Igongona rĩa ũheani wa basarĩ kũrĩ aikari a taũni ya Thika rĩrambire kũrũgama kwa ihinda thutha wa mũtumia ũmwe gwĩkinyia na kũhinyĩrĩria kũheo kanya aheane ndũmĩrĩri ya gavana wa Matangi ĩgiĩ ũheani wa kĩgĩna gĩkĩ. Thutha wa kũheo kanya na kwambia kwarĩria mũingĩ, Mũtumia ũcio na ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Agnes Mũmbi kana Super Lady aracokire kũhamũrithio nĩ mũingĩ ũrĩa ũraihũirwo nĩ matũkũya, aikari makĩmũmenereria nĩ kwenda gũthũkia mũcemanio kuona ona gĩturwa gĩake kaunti-inĩ ya Kiambu gĩtikũrĩkanĩte. Ũheani ũcio wa basarĩ ũracokire gũcokereria ma MCA a Thika makĩhoya ũheani wa kĩgĩna kĩu wĩkĩkaga kũringana na ũingĩ wa andũ Mũgarũ na ihinda rĩrĩ kũrĩa wondi ciothe iheagwo kĩgĩna kĩiganaine. Andũ aitũ rekei twĩrane ma nĩ mũrona wĩra ũrarutwo na marakĩrakara nĩkĩ twamera matiraruta wĩra matiendaga kwĩrwo ma tondũ ma nĩ tura. Amaheaga mbembe cia kũhanda hĩndĩ ĩrĩa o marĩkirie kũhanda. Atĩ amaheaga bataraica ya gwĩkĩra mbembe hĩndĩ ĩrĩa mbembe irathuka. Atĩ amaheaga matinga ma kũrĩma barabara hĩndĩ ĩrĩa mbura ĩraura. Amaheaga ceki cia bursary hĩndĩ ĩrĩa ciana ciacokire thukuru. Maya mokĩte o rĩrĩ ma MCA maugĩte nĩ mambĩtie kũngania thaĩri cia kwenda gũtitimũra ngavana wa Matangi makĩmũmenereria nĩ ũtongoria mũru na kwaga gũkuruhania atongoria arĩa athure. Kũratuĩka ma MCA makĩria ma 60 nginyagia rĩu nĩ marĩkĩtie kũheana irore ciao mũbango-inĩ wa kwenda gũtitimũra wa Matangi ũrĩa ũkoretwo akĩhinyĩrĩria we ndekwenyenyio, akiuga atĩ muoroto wake nĩ kũnina ungumania na kũgacĩrithia tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩguo kũguna mũingĩ. No meharĩrĩirie na tũnyamũ tũrĩa tũnini matigirie magoka magaitanga ũguo gũkũ social media-inĩ magakĩgũrũkia andũ maigana ũna kuma kũrĩa thĩiniĩ ũkanjia kũgĩa na inegene. Angĩkorwo nĩ thaa ici tũraria ũhoro atĩ Kwĩna andũ mararogota signature cia kũingata ngavana at this point of time hĩndĩ ĩrĩa tũrenda kũrutĩra andũ aitũ wĩra I think we are headed the wrong direction. Maheni makoragwo na ngavana, maheni ma maguta, maheni mahana ma. Hĩndĩ ĩrĩa rĩu ũkũhenia atumia ta aya akũrũ ũguo rĩ, ndũrona ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũtarĩ mwega? Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Thika, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.